kiura miene tiganite ya bururi na mbura ni kirathimo na yokaga na honi jiguaga maribura ndikane maribura kana ni maribura matiuraga kaundu takaugo no gikihitia thuri matirakijigwa matigo kinjira horia hagithiaga ndigakiogomie ru ningi utwike ndirogomia maundu tugithi kuria mwena wa Gicũa-inĩ tugukorwo tukinyitana na ndegwa wa Gathũngũ na ndera ukwiro ria rada gutumenyithia aratwira ati kwina kiungano gia gutetera ihoto cia muingi mwena wa Gicũa-inĩ na kiria kirarekeria rivoti ya mahuthiro ma kigina gia kuhurana na murimu wa COVID-19 thini wa kaunti ya Mombatha. Rivoti ino ikionania gicunje kinene kia mbeca ici gitina korwo gikihuthirwo na njira iria yagireire. Ndegwa nyambe ngunengererie mwaro nigetha ukinje kana ndatema wega no korwo gitumenyithia ringi ni ta mbeca cigana cirakorirwo ikihuthirwo na njira iria itakiagiriire na nigetha aria makirite tubeca makimurikwo. Mwaro no waku Ndegwa. Thank you muno Maina Kihumo wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mweno wa Gicũa-inĩ na taugo wagweta ni ati muthenya wa umuthi kana rucini rwa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV irarumanirira na kiungano kimwe gia gutetera ihoto cia muingi kuma mweno wa Gicũa-inĩ gitagwo Human Rights Agenda kana Huria kuria kifotorete kana kiukirite muthenya wa umuthi kuga ati ni gikuruta ripoti ya uria mbeca cia kuhurana na murimo wa COVID-19 thini wa kaunti ya Mombatha ciahuthirirwo kana ikoretwo ikuhuthirwo mareta marauga ni Unmasking COVID-19 Funds Expenditure Report kou ni kuga ati ni kuguria mahuthiro kana uhuthiri wa mbeca cia kuhurana na murimo wa COVID-19 kaunti ino ya Mombatha na taugo rona gicicio-ini giaku ni ati muthenya wa umuthi kiungano giki ni gicokaniriirie andu kuma ituri-ini itiganite thini wa sector itiganite ndirero kuri na mbeu njithi atongoria mbeu njithi arugamiriri amatura kuma sub county ciothe cia county ya Mombatha na kuria riu matanyite o hamwe ni gutanyitwo gukorwo na arugamiriri a thirikari thini wa county ino ya Mombatha. County Commissioner wa Mombatha Gilbert Kitio ni atanyitwo gwikinyia mubunge wa Mvita ni atanyitwo gwikinyia ni Abdulsomad Nasir ni atanyitwo gwikinyia thini wa ripoti na ni kuona ni ibuku ni hari ogo rihuritwo riretereirwo hihi kuguurio niguo muingi ukorwo kimenya hihi mbeca ici ciahuthirirwo atia no thini wa Kameme TV thini wa Ndurumeni ni towe Ndurumeni ni kumurika na kuona kuraya na uguo rucini rwa umuthi mbere ya maruguritie ibuku riri na hihi rikorwo rikirekererio kuri muingi ni tukwenda kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu makihana na hihi niki kiathire kana niki kiria kirite kiria kingira ni ngwenda tunyitane na murugamiriri munene wa kiungano giki na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na utuelezee kikao cha leo hapa kinahusu nini? Okay, kwa majina naitwa Yusuf Lule Motsefu, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la utetezi wa haki za kibinadamu Huria, na leo tuko hapa katika hafla ya kuzindua ripoti ya kuhusu matumizi ya pesa za COVID-19 katika kaunti ya Mombasa, na tuko na wale walengwa wa miradi hii ambao ni beneficiaries katika kaunti hii ya Mombasa ambao tuliangazia katika ripoti hii sub county zote 6 za Mombasa. Tumealika pia wale washikadau ama wale duty bearers ambao wanahusika moja kwa moja katika swala zima la kuangazia na kusimamia pesa hizi ambazo zimelengwa kusaidia wale ambao ni most vulnerable katika jamii yetu ya Mombasa. So leo tunafanya uzinduzi huu ili tuweze kushinikiza serikali iangalie mapendekezo muhimu kutokana na utafiti ambao tumeweza kufanya. Na katika hii ripoti pengine mumeangalia hii pengine matumizi yametumika vipi? Yalitumika kwa njia ya usawa ama? Nafikiri kama walivyosema kuna wale COVID-19 billionaires at the national level, basi katika county level tuna wale ambao tunaoita COVID-19 millionaires. Hiyo ni wazi na bashara kwamba pesa hizi hazijatumika kwa uwazi na hazijaweza kuwafikia wale walengwa wenyewe mahsusi katika maeneo ya mashinani. Kwa hivyo leo tutaweza kubabadua swala hilo kwa kina, kuangalia ni jinsi gani pesa zilitumika. La msingi zaidi ni kwamba ambayo linasikitisha zaidi katika ripoti hii ni kwamba wale walengwa wenyewe wakiwemo pia walemavu hawajaweza kunufaika mahsusi katika pesa hizi na utumizi wake.
Na hapo awali umetaja kwamba hapa katika hiki kikao umeleta pamoja vijana ambao walikuwa katika ile kazi mtaani. Kuna wale wakongwe ambao walikuwa wanapata pesa kupitia rununu la simu. Pengine ukiwasikiza ama wale mmehoji katika nyanja, pengine wanasema weakness ilikuwa wapi? Weakness mwanzo ilikuwa katika criteria ya selection ya wale beneficiaries, kwa sababu nafikiri wale ambao walipatiwa nafasi ya kuweza kufanya usimamizi huu hawakutumia njia mzuri ama criteria ya kutambua ni kina nani ambao wanastahili zaidi kunufaika na miradi kama ile na mama pesa kama zile. So criteria ya selection ya beneficiaries ndio ilikuwa shida kubwa zaidi. Hiyo ni jambo moja ambao vile vile pia wanalalamikia kwamba hawakuweza kupatiwa pesa zao kwa muda ambao unafaa, na wengine pia hawakuweza kulipwa kabisa baada ya kufanya kazi ile ya kazi mtaani kwa mfano. Na kwa sababu ya muda, kwa maneno mawili, pengine ni pesa ngapi na pengine pendekezo lenu kutoka hapa ni lipi? Mapendekezo ni mengi. Jambo moja ambalo hatujaweza kufafanua wazi katika ripoti hii ni kuweza kutambua kwamba ni pesa ngapi kwa ujumla ambazo zimeweza kufujwa, kwa sababu pia kuna changamoto moja kubwa ya kuweza kuaccess information from the county government and national government. But taswira ambayo tuko nayo katika jamii ni kwamba, na katika wale walengwa ambao wamehusika katika utafiti huu, ni kwamba pesa hazikutumika kwa njia ambayo inafaa. Naam. Asante sana, najua juu ya wakati tutakomea hapo, lakini tutaendelea kuangazia. Naam, asante. Naam. Maina Kehumo no waigwa ucio ni murugamiriri munene wa kiungano giki kia Huria akiuga ati uhuthiri wa mbeca iria cia gitwo keheri-ini niguo guteithiriria muingi kuhurana na king'uki gia COVID-19 thiini wa kaunti ya Mombasa ni maguturite ati itiahuthirirwo na njira iria yagiriire, na uguo ni mari na mendekithia maingi maria hihi megukorwo makitabanio metha-ini niguo thirikari ya kaunti ya Mombasa ona hihi thirikari nene yone hihi niha kwathire kombo na niguo hihi kurunga uhuthiri wa mbeca ici, na hihi kungioneka mundu wahuthirire mbeca ici itari na uigiririku hihi no atacukirio makinya ma kiwatho kuona ici ni mbeca cia muingi na muingi niguo watanyitwo kugunika na mbeca ici niguo kuhurana na murimu uyu. Maya no mamwe ma maundu maria turathi na mbere kurumanirira namo thiini wa kaunti ino ya Mombasa. Kungiumira kaundu kangi tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura kuma kaunti ino ya Mombasa. Kuma kaunti 001 ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, njokie mwaro kuri we wiko studio Maina Kehumo. Thengi muno makiria Ndegwa ni tondu gukorwo ugitutirithia no tugukorwo tukirumanira na riboti iyo nigetha aria makirite mbeca cia Wanjiku makorwo magikianirirwo na magicicokia matari maragicihuthira ithire ciothe macoke makionane na watho. Njiguaga watho ati umunyaga kahua na ni uria kahua tigane riu gakendagio taruhio rutweku yetagwo thahabu njiro ni uria kari goro na ikorwo watho ucio no umunye kahua mwathani iwe uyu ni Wambui ndirenda tukorwo tukinyitana nake kuma kuria kaunti ya Murang'a nake akorwo agitumenyithia maria atuhaririirie kana maria marakunuka kuria Murang'a na tugikimenya mawega ma mwena ucio ni mariko. Wambui wa Mwangi mwaro ni waku iko umetumi ugitwira uria mwena ucio kihana. Nĩ thayũ Maina Kehumo, niĩ mũnjirũ wa mbere ya Mũnga thĩinĩ wa taũni ya Murang'a, na nyambe ngũgeithie ngwĩre niĩ nĩ ndairie mwaki na ndianangĩte na gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Na ũngĩrora thutha wakwa tũikarĩte ithaku-inĩ cia nduka, gĩtũmi nĩ tondũ mbura nĩ yurĩte na njĩra ĩgwete gũkũ Murang'a, na mbura nĩ kĩrathimo na no wega tondũ andũ nĩ maragĩkoretwo mahanda na irio nĩ meru, kwa ũguo mbura nĩ ĩragĩbatarania kahinda-inĩ gaka nĩgetha irio icio igĩthiĩ na mbere na gũkũra. Na muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhe matemo Maina Kehumo ma marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ mwena wa Murang'a. Na wa mbere nĩ atĩ ũtukũ wa ira kũrĩ na mũngũrũrio ũrekirwo nĩ maabithaa a borithi ũrĩa ũrekagwo irabu-inĩ ciothe cia njohi, na ũndũ ũyũ umanĩte na gũkĩrĩkana atĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũkoretwo ũgĩtamba na njĩra nene mũno, na marora makauga atĩ monete mũrimũ ũyũ tokoretwo ũgĩtamba kũrĩa irabu-inĩ nĩ ũkwĩ Mũgĩkũyũ augaga njohi nĩ gatei ĩkerwo nĩ gacuhũra na ndĩrĩ mwarimũ, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ agĩkunda cuba ciake 2-3 nĩ akĩhotaga kwaga gũkorwo hihi akĩraihanĩrĩria na ũrĩa marigainie, na kwa ũguo magagĩkorwo magĩtukana. Na kwa ũguo ũtukũ wa ira mathaa-inĩ ma thaa 3 maabithaa a borithi nĩ marakĩriũngire irabu-inĩ citiganĩte na maratuĩka a gũikia ngono andũ 10 arĩa kahinda-inĩ gaka magũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ mathaa o mothe kumanagia na rĩu,
nigetha magikorwo magigithitangwo gukorwo makinyua mathaini macio na muno makiria gukorwo makuhaniriirie undu uria ni mugaru na watho na ni mugaru na mawatho maria makoretwo makiheanwo ni ministry ya ugima wa mwiri wa muingi kuona murimu uyu wa COVID-19 ndurabatara ukorwo ugikuhaniriria na mundu nigetha ndugakiae kunyitwo niguo na wona uhoro ucio wagikinyanira naguo no tuguthi na mbere na gukorwo tukiuma na thutha naguo na maria mangi magukorwo magicungirira Murang'a na Maina Kihumo ni njiraga gukumenyithia uhoro wa gikuo kia mutumia wa kuire agicoka kumwo thutha ni mathaini ru kana ni nyaciarawe mutumia ucio tagwo Ureria wa Njira wa Githaiga kana Mama Ken oikaine ta Mama Ken ni aikari a itura ria Mumbi aikari akuria Mumbi uria gwa mundu gwitwo Kimani wa Kameme FM tumetaga Don Home nikuo twetaga Don Home ya Murang'a na Mama Ken araikaraga Mumbi na arakorirwo akigia na mutino wa barabara ngari igicoka thutha ikimubebera ria mbere na ria keri na kinya thibitari ya Kenyatta kurio thaya gigituika wa kuhuruka na Kenya ciarawe tondu marakiri ndugu nene riria amenyithirio ati Ureria wa Njira ni arikia kuhuruka nake no kuhuruka ahurukire nyaciarawe etagwo Susan Nyambura na aya magukorwo magithikwo muthenya wa umuthi itura-ini ria Kamune kuria gicigo kia ubunge kia Mathioya na ithuĩ ta Kameme TV no kuheana ndumiriri cia macaka ya kwi muthuri ucio gwetwo Kamune kana Githaiga Ngai athie na mbere na kumumiriria ni gutigwo ni mutumia wake o undu umwe na nyina reke ithuĩ tutigwo tukiurirwo na nigetha tukorwo tugikimenya irio ikumera nginya ha na ningi no akimenya mbura yerwo ni kirathimo ni gitumaga andu maraihe ndaga kuraiha umuthi Maina Kihumo ndiwe ngakiraihari nyonekana ni nguiganana na Alfred Maina na handu-ini hake wakiigua kamuhu wa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi egio muno makiria wa Wambui njiguaga ni kuraihagwo ndikiwe kana ni uhoro wa ma taurirwo muthi tuonekana Jumatatu ni gwakorwo gucenjetie ro hanini na tukorwo tukiheana ndumiriri citu cia macakayoro na ithuĩ kuri family yo ya muno ucio wa Kamune ni rikuoe muno makiria na Wambui muthenya wa Jumatatu ni ugatwira uhoro wĩgiĩ barabara ya kuma Murang'a town nginya guthie Kĩrĩa-inĩ Nĩgwa ina miaka ngaigana itari ni ikarite muno tumenye niki kiraria kiria kingi no kwa hinda riri reke twambe tuguthuke kuria mwena wa Kirinyaga Wainaina wa Kiari na kiaraniria na Mbeũ Njĩthĩ ria mahetwo wira uria urakurikana ta kazi mtaani nigetha tukorwo tukimenya uria makoretwo magiteithikana wira uyu na kana ringi uria mangienda makorwo makiromboyo makiria moro no waku Wainaina wa Kiari na nigetha ukorwo ugitukinyukithia iguru rigie maria maragithie na mbere mwena ucio Thengio muno Maina Kihumo ngagikwamukira na njira njega na toguo wagigikorwo gigitariria muthenya wa umuthi kaunti-ini ya Kirinyaga tugwiko twikeraniria na Mbeũ Njĩthĩ aria magikoretwo magigithie na mbere na mihango ino ya kazi mtaani toguo wagikorwo gigitariria hi magikorwo magigitutariria hi uria magikoretwo magikiruta wira uria magiteithikite tondu thirikari igikiambia mubango uyu wa kire wa ugiteithia Mbeũ Njĩthĩ makiria ihinda-ini riri bururi wa Kenya ugikoretwo hihi ukihatiririkite ni undu wa murimu wa COVID-19 na amwe yao gwikorwo matakiri na mawira na namwe gwikorwo matakiri mathukuru-ini no inde tugwikorwo tugikeraniria no hi magitutaririe hi maundu makoretwo maikarite ngwenda kwambia na muikariri gite wao niwe wi haha akorwo agitutariria hihi maundu makoretwo maikarite ta Sheikh karibu sana labda utaanza kwa majina yako kisha utueleze hii shughuli imekuwa mkifanya imekuwaje labda kuna zile changamoto na vijana wamekuwa wakisaidika vipi nashukuru sana Kameme kwa kututembelea siku ya leo kwa majina naitwa Idi Abdurrahman mimi ni mmoja wa supervisor nikiongea kwa niaba ya wale wengine wote ni kusema ya kwamba hii kazi imesaidia wana youth na mambo mengi sana kwanza wameweza kujipatia pesa wale ambao hawako wameajiriwa wameweza kupata pesa na wameanza biashara zao binafsi wameingia katika biashara tofauti tofauti na wengine wameingia kwenye vikundi pia wameweza kujisaidia ndani ya hivi vikundi na tunashukuru sana serikali kwa kutupatia hii kazi kwa sababu wengi wetu hatuna makazi tumekuwa manyumbani na hatukuwa tunafanya chochote lakini sasa tunajivunia manake karibu kila wiki tuna pesa zetu mfukoni na ni jambo ambalo imetusaidia sana Gorogeria na umwe wa Mbeũ Njĩthĩ maikoretwo makiruta wira uyu kwa na ihenya ni undu wa matha hi ukorokia generator yaku na gwitotariria inyu ta Mbeũ Njĩthĩ mukoretwo mugiteithika atia na hi kwina mathina ringi muragerera Jitagwo Kennedy Gacoki currently I'm a student nilimaliza shule kazi mtaani imetusaidia sana kwa sababu kwanza ile masomo wanatupatia about uwezo funds about savings hiyo masomo imetusaidia
na kuhusu kuunda vikundi zimetusaidia. Tumeanzia projects za wengi wamefanya projects nyingi. Changamoto ni mnamaliza kazi kama tunamaliza Friday, pesa inakaa hadi Saturday. Hiyo duration unapata umeingia into unnecessary debt. Thank you muno. Kihumo ni undu wa jenda na no nginya tukihe nginya airetu kamweke magiko magikiaria na ndagike mwe na ciugo nini. We wita muiretu ni wikoretwo ugiteithikite ni wira uyu? Nianze na jina yangu. Kwa majina naitwa Nyawera Wanjiku. Nimesaidika sana kuwa one of the beneficiaries wa kazi mtaani. At least imetukeep busy kama wana youth. Imetusaidia at least unaweza kujitegemea kidogo kidogo na kusaidia wazazi wako. Wenye hatukuwa shule, hii COVID-19 imeturudisha nyuma kidogo. Lakini sasa venye tuko kazi mtaani, at least unaweza kujitegemea. Tumeingia project, tumeanza vikundi, at least unaweza kujisavia. Thank you muno. Kihumo tugu wagikoro gikigwa ni mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga aria magikoretwo magiteithikite na mubango uyu wothe wa kazi mtaani, magakiuga amwe ao ni makihotete gugikorwo magikiyaka na wira uyu na magakiuga ni mubango mwega wa thirikari na gukiri na ihĩngĩca iria irakimakora muturire-ini magikihota gugithie na mbere na wira uyu ni mwega magikoretwo magikiruta tona wakirora kuria guothe maragikorwo magithie ni makihotete gukorwo matheretie wega kundu guothe na guikorwo magigithondeka tari winda riri kurakiura magagikorwo magithondeka nginya drainage kuria mai maragerera kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Maina Kihumo ndikina undu ungi wa gukiongerera retwa ndicenjetie no Wainaina wa Kiarie kuriwe mwana wa studio. Thank you muno makiria Wainaina ni tondu uria akorwo gitutereva mwena ucio ngatho cia mwanya na mundu ekawega akirwo ni ekawega kuria kaunti-inĩ wa Singishu na kuodan wangambite hema mwena ucio tugukorwo tukinyitana nake akorwo agitumenyithia maria marathie na mbere kwiyumiria na kana agitumenyithie ni akugweteire CS atokorwo agikinya mwena ucio wa githomo. Hihi maundu maikarite atia Wanga? Ni wega muno ndi kaunti no ya Uasin Gishu na thukuru uyu wa Langas Primary kuria tugwetereire munene wa githomo niwe George Magoha korwo agikinyia thiini wa thukuru uyu na ugikinya thaici ndari aragikinya na tugietereire tuone kana ni agukorwo agikinya uria akoretwo akiuga tondu akugite mathaa ma thaa 3 ni agukorwo akiariria andiki a mohoro no gukinya thaici ndari arakinya no kiria tuonete thiini wa thukuru ino ni kuga ati kwina mitaratara iria igitwo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri kana Ministry of Health tondu turakiona ciana ni iregethamba moko makiingira kirathi na kwina social distance tondu ino ni thukuru iria ciana nyingi muno thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu na ungithii rathi-ini ni ukuona ciana ti nyingi kana itiraikara thiini wa kirathi kimwe makiria wa 20 turona ni anini na kwina social distance ni kuonania ati mararumira mitaratara iria igitwo na gutuka turakiigua mathukuru magi kuria andu marakigwatwo ni murimu uyu wa kana arutwo ni marakigwatwo ni murimu uyu wa COVID-19 thiini wa thukuru wa Langas tutigwite undu wothe kana kaunti ino ya Uasin Gishu ona gutuika tutiramenya kana ni gutangatho baratangatha kana murimu nduri uramanyita no turakihoya ugima wa mwiri ugithie na mbere gutherema thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu muno thiini wa irathi ici na Magoha kiuma agukorwo agithie kuria Eldoret Polytechnic kuni kuona ku aguthie na mbere kuona uria mathomo marathie na mbere ukimenya andu aria maragika kana kigerio kia mwisho makorwo makihingura thiini wa Polytechnic iyo uguo ni na mage maingi tugukorwo tugicotheria thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu tuone kana maundu maria agukorwo akirehe thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu muno thiini wa mathukuru ma primary na thiini wa Polytechnic na university uria agukorwo akiuga ndiena maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu tiga gugucokia studio. Makiria Wanga no tugo tugithina na mbere kunyitana nawe CS Magoha korwo gikinya mwena ucio tukorwo tukimenya maria gukorwo agikirunga kwa ihinda rĩrĩa gukorwo gigucokia mwena uria ungi kwi DJ Giant nigetha korwo agitwikirwo chiki mere igĩrĩ ithatũ uguo tumenye uria maundu ma guikara makiaranirie na Wangeci wa Kariuki. DJ Wendo andido kwankwira ndi sori enjo eju manenda ko hetiye enjo ewe gantiaraire musie nathi musia kuswiti ndio haga nathi musia kuswiti ndio